Waki wa thukuru uyu werigirirwo kurehe mwihoko munene kuri aikari a ituura-ini ria Maciaro kuona ciana ciao ikoretwo igituikania ngongo na ngongo guthii gucaria githomo. No ona thutha wa irathi ici gwakwo mathomo matire mambiriria, irathi ici riu igeikara ciri utheri nacio cioro cierekeire kumomoka. Miaka 15 turatutengera kwa Ministry of Education tugatwara magatwetia stakabadhi iria ciagiriru cia thukuru tugatwara tutwarite na kumania umuthi uyu matwira fairu itu irio metha-ini ituraga metha-ini ikagati angikoka itikorwo na mundu wa kumirora tondu maratathi macio tutwaraga ri matwitagia ri na gutire mangi matwira matire hori niki kigigietereirwo. Aciari aya maugite ciana ciao na makiria muno iria nini ikoretwo ikigerera ihinda iritu kuona cibataraga gukira kiroko gia tene guthii mathukuru-ini maria mari hakuhi na itura riri. Na nginya ciana citu irateseka nginya ihinda riri ni undu cithia kundu kunene muno nginya Maciaro kilomita 8 na koguo cukuru ino yakitwo haha uguo irathi ici cihana haha turi ona no kwihithe meici na tutimenye tondu riu cihanite irathi cia funda guikaragwo ni funda ona muici angiuka na nugu ona mundu angiuka aingire kou mutingimenya tondu murecira no funda ci kundu kuriku ci kundu guku. Ciana icio igithie thukuru ona igicoka gucoka na mucii mwana ucio guti undu ahotaga gwika ni kunoga na riskiri ikorwo barabara eno. Waki wa thukuru uyu wambiriirie rungu rwa mutaratara wa CDF na gucoka kuyukio ni thirikari ya kaunti ya Nakuru. Ithuĩ turarira nigetha ithuĩ cukuru ino itu icoke kugia na arimu kuringana uria Kenya aria angi marateithika kana uria riu marona ciana ciao ni itithekete through thirikari ino ya president wetu. Gukiri uguo aikari aya ni moritie thirikari gutacukia ikinya ria na ihenya kuhingura cukuru uyu na ihenya o ta uria kwahotekeka niguo thukuru igicokererio mweri wa Januari ciana ciao ikona gwa guthomera. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandurwa.